Thengi muno mundu gwitwo Muriki wa Mucoki na Wambui wa Macharia ndi uku tauni ya Nyahururu tukiaraniria na ahuri a biacara thogoro-ini no ya matumbi na tutorio tukio matumbi thogora wa matumbi ni kwetwo ukihica na rate iguru muno hihi tukorania hihi niki kiratuma kana niki kiracangira thogora wa matumbi uthie iguru tukire guku tukiaraniria na aria magikoretwo wonjori-ini wa matumbi magitwire hihi thina uyu urumana ki na hihi ri kihonia niki na ino niyo miario yao. Okay, na njĩtagwo Esther Wambui nyendagia matumbi gũkũ Nyahururu. Ĩni. Biacara ya matumbi hana atia? Biacara ya matumbi thaa ici tuge ti njega ũguo. Ti ũrĩa ĩrarĩ hau mbere-inĩ tondũ tũrendagia matumbi 400. Rĩu thaa ici nĩ mambatĩru tũrendia 450. So si poa vile. Thina ucio kana uritu ucio romana na ki? Okay, challenge hiyo iraumana na rĩrĩ production za chakula za kuku ziko juu. Sasa arĩmi aingĩ magakuiti kũrĩ ũrĩithia ũyũ wa ngũkũ. So wale wako nayo wanauza at a higher cost. Tumbe mauma na njari mũrĩmi wa gũkũ rĩ unaona sasa mayai yake hawezi haina market. Naona rĩu rĩ niĩ ingĩũrio rĩ ũrĩa maracangira aga gwa kwendia rĩ akambatĩria matumbi make sijui. Amarĩtwo nĩ Susan Wanjikũ mwendia wa matumbi gũkũ Nyahururu na nyendagĩria matumbi haha Nyahururu Stadium. Thogora wa matumbi matukũ mau ũrarĩ mwega tondũ irio itirarĩ na goro koguo matumbi nĩ maronekaga. No gwa thaa ici matumbi nĩ magĩte irio ikagĩa goro arĩmi makendia ngũkũ makaremwo nĩ gũtũrehera matumbi. Ũracangira atĩa challenges iria mũrĩ nacio biacara-inĩ ya matumbi? Nĩ twageria kũgũrĩra arĩmi na arĩ na bei njegega nĩgetha mahote gũtwenderia matumbi. Thogora wa irio ũrahamba tondũ kũratuĩka indo cia kũgũra indo cia gũthondeka irio cia ngũkũ nĩ ciambatĩrĩtio na itironeka. Ũndũ ũcio ũragĩtũria biacara yanyu atĩa? Irio ciaga mũrĩmi agũra irio goro nĩ mararemwo nĩ kwendia kũrĩithia ngũkũ makendia ngũkũ ciao. Koguo arĩmi rĩu arĩa matigarĩtie marendia ngũkũ nĩ anini ũgatũma matumbi mage mũno tondũ gũtikĩrĩ na arĩmi nĩ mendirie ngũkũ. Rĩu arĩa matigarĩte no arĩmi anini ona tũracangira tũgathi kũmetha o mwena wa Thika gũkũ Nyahururu manyihĩte. Thengi muno otogo akigwa ni ati thogora wa matumbi uracangirwo ni maundu maingi muno ugakora kunya kwina arimi a nguku maratiganiria urimi uyu ni undu wa thogora wa iguru wa irio cia mahiu kana irio cia nguku na uguo undu uyu ugacangira matumbi gukorwo magithie kana uciarithia wa matumbi ugakorwo wi thi undu uri uratuma ona guo thogora ugakorwo uri iguru na handu-ini ni undu wa mahinda nguhanginya hau handu-ini ha tafari ya uge wa kuku mauko tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.